Nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya kuramata migunda gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrathiaga na mbere mwena wa Kilifi, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ndagĩtarĩ Bagaya augĩte arĩa mayoire migunda ya muingi mwena ucio nimekuerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ona mdhulumu mwananchi wa kawaida, yeye anaamua iko embargo, hajui nini inaendelea, lakini kule nyuma yake kuna watu na deal ndani ya shamba zao, watu wanauza, wanafanya. So tumesema kama tufanye uchunguzi ili tuweze kulift embargo kwa sehemu yote kwa jumla. Kuringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kilifi ya Rugongo Mbaya, nĩugĩte gĩkeno gĩake nĩ gutigirira andũ arĩa nĩo ene migunda mwena ucio nimegwatira title ciao. Those people who use their public offices and use their positions and use their influence in government and robbed people of their land and went to departments and ministries to acquire title deeds fraudulently. I hope this will mark the end of them. Aikari a mwena uyu ni makoretwo na thĩna mũnene wa migunda, kuona nĩ gukoretwo ikigwatirwo nĩ itang'a. We have people who have higher power such that they would have given themselves many titles out there without following due process. Riu aikari megweterera uthurimi wa ene migunda ino urike niguo makorwo makiamukira title ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.